Abithaa ũyũ ararĩ mĩhang'o-inĩ ya kũnyihia mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Pakistan mwena wa Mombatha, na rĩrĩa arathire mbathi ya njĩra ya Mombatha ĩrũmĩrĩre mũtaratara nĩrĩo abithaa ũmwe aroimire na kũmũratha gũtũ. Kũratuĩka macũngĩrĩrio ma gĩko kĩu maraumanire na marakara ma abithaa ũcio wa njera gwathwo eterere ngari ingĩ ihĩtũke. Kũringana na arĩa mareyoneire gĩko kĩu gĩkĩhanĩka, maroiga abithaa ũcio ararĩ mũrĩu agĩtabania ngero ĩyo. Yule akajaribu kumsimamisha kutaka kujua kwa nini anafanya hivyo, kwa sababu yeye yuko kazini. Yule askari akashuka, na kushuka, kitu cha kwanza alichomoa bunduki na kumpiga yule jamaa ya hapa ya shikio, na moja kwa moja askari wa kaunti wakasongea karibu. Aira aya arĩa maroiga nĩ kĩmako abithaa wa ũgitĩri kũguraria mũrunawe maroria ikinya rĩa watho gũtacũkio na ihenya kũrĩ mwĩkũĩrwo ũcio. Na yule ni mtu ambaye ame yuko kazini na kisha amevaa uniform, na yule askari wa prison naye pia yuko kazini, lakini kwa kuwa alikuwa mlevi na amebeba bunduki ikabidi atoe, lazima afanye vile alivyofanya. Hicho kitu kama hicho kimetushangaza sana, na tunaomba serikali ama sheria ichukue mkondo wake moja kwa moja, kwa sababu iwe funzo kwa wengine. Rĩu abithaa ũcio aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Coast General. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.